gakwa twacokereria o rĩngĩ tũrathiĩ na mbere na gũthoma ũhoro wa ũgĩkũyũ, tũkathomithio, tũkathomithania, tũkarũngana na tũkohĩgĩra ũguo. Mũthenya ũmwe nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũngana kwenjera ũhoro wa thimũ ciitũ, tũgũtwarithia barĩa twatigĩrĩire. Thimũ cia ũgĩkũyũ, gĩathĩ gĩtharagia gaka kamwe, gĩathĩ nĩ ta thoko. Nĩ ta kuuga atĩ thoko no ĩthũkio nĩ mũndũ ũmwe. Kana ona mũrorere ũngĩ nĩ atĩ, kaũndũ kanini gatee kega no gathũkie kĩũndũ kĩmwe kĩnene. Ĩĩ ĩngĩ nĩ atĩ, gĩathĩ kĩũmũ no kĩamũre ũkĩro. Thimũ ĩno ĩkoragwo ĩkĩarĩrĩria mũno mũno ũhoro wa irua rĩa mũgĩkũyũ na tũhĩĩ ũrĩa tũrokagio itĩĩri-inĩ kĩroko. Nĩ ũndũ wa irua. Na magakiuga atĩ kũringana na igongona rĩu na tondũ ti igongona rĩhũthũ kũrĩ kana ga kahĩĩ, nĩ atĩ gũtirĩ kaũndũ kega kana karĩa gagũkorwo gakiumĩrĩra gakorwo ge kega, no nginya ũkorwo ũkathithinĩire na no nginya ũkorwo ũkerwo. Kana mbere ũkinyire the result kana matunda arĩa mega no nginya ũkorwo kũrĩ maũndũ ũkũhĩtũkĩire menaguo. Thimũ ĩngĩ nĩ atĩ gĩcegũ kĩa andũ aingĩ ti kĩega. Ona tũtegũtarĩria mũthikĩrĩria kana na ũrĩa tugaga na kĩng'eno atĩ too many cooks spoils the broth, kana arugi aingĩ nĩ mathũkagia thubu. Nĩkĩo gĩcegũ kĩa andũ aingĩ ti kĩega. Nĩ kũriumĩrĩra kaũndũ rĩngĩ gatee kega. Tondũ ũrĩa aroka na kaũndũ gake gatee kega, ũrĩa ũngĩ kaũndũ gake gatee kega, nĩ wona? Koguo ĩkareta maũndũ matee mega. Nake mũgĩkũyũ nĩ onete akiuga gĩcegũ kĩa andũ aingĩ ti kĩega. Thimũ ĩngĩ mũthikĩrĩria wakwa nĩ atĩ, gĩkuũ gĩtiraragĩrio. Gũtirĩ mũndũ angĩrarĩrĩria gĩathĩ gĩa gĩkuũ, nĩ gũka gĩũkaga gĩgakora mũndũ. Gũtirĩ angĩkorwo ararĩrĩirie kana agĩte karĩko na gĩkuũ, ũguo nĩguo mũgĩkũyũ endaga kuuga. Thimũ ĩngĩ nĩ atĩ, gĩthaka gĩtigunaga mũni, kĩgunaga mũki. Thimũ ĩno ũngĩmĩrora wega no wone atĩrĩrĩ, gĩthaka, gũgĩkorwo kwĩna gĩthaka na gĩkorwo gĩthaka kĩu nĩ kĩatherio nĩ andũ, kĩtherio, gĩtatheretio gĩtĩ, gĩkorwo kĩna bata. No gĩatuĩka gĩa gũtherio na gĩtuĩke kĩndũ kĩega kĩngĩguna, nĩ gĩkũguna ũrĩa gũka gũgĩkora gĩkĩbarĩrĩirie. No gĩtĩkorwo kĩaguna wĩyarĩkia kũbarĩrĩria. Koguo nĩ ta kuuga, no ũkorwo we mwambĩrĩria wa kaũndũ, wambĩrĩrie na ũgatige. Nake mũndũ ũngĩ, wambĩrĩria wagatiga nake mũndũ ũngĩ oke agunĩke. Ũguo nĩ taguo mũgĩkũyũ endaga kuuga. Thimũ ĩngĩ nĩ atĩ, gĩthũmba gĩtirĩ mũrimũ wa ngoro. Na mũgĩkũyũ akiuga ũguo augaga
gĩthũmba nĩ mũndũ o wothe atuĩtwo mwena wa nyina. Mwana o wothe ũtuĩtwo mwena wa maitũ wao nĩ gĩthũmba. Na gĩtirĩ mũrimũ wa ngoro nĩ ta kuga gĩthũmba, ta rĩu mũgĩkũyũ kũringana na ũrĩa tũthiĩte tũthomete tuonaga atĩ gĩthũmba ndataragwo agĩkorwo akĩgaya igai rĩa mũciĩ. Arĩa maciarĩtwo kũu nĩmo magayaga igai rĩa mũciĩ ũrĩkũ, kana nĩmo magayaga kũringana na mũgĩkũyũ. Na koguo gĩthũmba, na tondũ ndakoragwo atarĩtwo tondũ nĩ mũki wa mũciĩ ũyũ, ndabatiĩ gũkorwo akĩrakara ona angĩaga kũgaĩrwo tondũ ndatarĩtwo ewa, kana ndatarĩtwo eka wa mũciĩ, nĩ mũki. Nĩkĩ eragwo ndarĩ mũrimũ wa ngoro? Thimo ĩngĩ mũthikĩrĩrie atĩ, gĩthũri kĩrĩ mwatũ wa ngũtũkũ. Mũgĩkũyũ akiuga gĩthũri kĩrĩ mwatũ wa ngũtũkũ, kũringana na ka research nĩ atĩ, ngũtũkũ nĩ ta gĩcacĩ kana mũitĩo. Nĩ ta kuga andũ arĩa etĩi, harĩa mũndũ mũĩtĩi angĩka kaũndũ, mũndũ ũcio no nginya angĩgĩa na itũmi cia gũkorwo akĩgitĩra maũru ma maũndũ marĩa areka. Kana mũndũ mũru angĩka kĩũndũ, no nginya ũkorwo ena itũmi njiganu cia gũkorwo akĩnyitĩrĩra kana akĩ justify ũru ũrĩkũ. Ũcio nĩkĩo mũgĩkũyũ augire gĩthũri kĩrĩ mwatũ wa ngũtũkũ. Thimo ĩngĩ nĩ atĩ gatininiraga gatarĩ gakunye. Gatininiraga gatarĩ gakunye nĩ atĩ, mũgĩkũyũ nĩ arorete akona mũndũ ũgĩkĩigua mũndũ akĩka, no ta thimo ĩrĩa ĩrauga ũgĩkĩigua ĩgĩkaya ũmenye nĩ nũme. Nĩ ta ũgĩkĩigua mũndũ akiumĩria, kana akiumĩria mĩario uge kinye bandũ ambarare moko uge narĩ kaĩ rĩu nĩ ndekei njarie ma ndĩ mũhinyĩrĩrĩku kũthiĩte ũũ. Mũndũ agakinya kwĩaria nĩ ũrĩa ahinyĩrĩrĩkĩte. Koguo nĩ kuonania mũndũ ũcio akinyĩte mũico akomĩrĩria akaremwo. Nĩkĩo mũgĩkũyũ augaga gatininiraga, gatininiraga gatarĩ gakunye. Gũthikĩrĩria tũkĩthiaga na mbere nĩ ngũkũria wĩtĩkĩre gũ subscribe thĩinĩ wa channel ya Kenyan Diverse Culture. Ũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra channel ĩno tondũ tũrenda ĩthiĩ ĩkũrĩte, ĩtuĩke kĩndũ kĩa bata gĩkũguna kĩa mba njĩthĩ. Mũno mũno tũthiĩ tũhĩmbĩirie ũndũire witũ, kĩu nĩkĩo kĩa bata. Ngũkũria tu wĩtĩkĩre gũ subscribe, wĩtĩkĩre kũ like video citũ. Na ũngĩigua video nĩ ya gũkenia no ũhote kũgayana na ũcio ũngĩ, na nĩgetha tũthiĩ tũbĩganĩtie tũkĩmenyaga.
Thimũ ĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria mũthikĩrĩria nĩ atĩ gatitũ ka ngoro gatiunagwo. Gatitũ ka ngoro kana kũu thimũ ĩragwo nĩ thimũ kana nĩ, ndigwĩciria nĩ thimũ. Gatitũ nĩ ta atĩ ngoro nĩ ta mũtitũ, tondũ mũtitũ nĩ kũndũ ũtangĩhota we mwene ũ mũgeni ũtangĩhota kũbungũra. Na koguo ngoro ya mũndũ ndũngĩhota kũmĩbungũra mwene atekwenda we mwene kana mwene atumũkanĩtie arĩ we mwene. Ndũngĩhota kũmenya mũndũ atakwĩrĩte we mwene ũrĩa abana kana abana ũũ, koguo we mwene ndũngĩhota kũmenya. Nĩkĩo mũgĩkũyũ augire gatitũ ka ngoro gatiunagwo. Kana maũndũ marĩa mangĩ, kwĩna maũndũ ũtabatiĩ gũkorwo ũkĩra andũ. Kwĩna maũndũ ma kwĩra andũ na kwĩna maũndũ ma kwaga kwĩra andũ. Kwĩna maũndũ mataiumũkanio ma kwĩra andũ, ma kwĩigĩra na ma kwĩra andũ. Nĩkĩo mũgĩkũyũ augire gatitũ ka ngoro gatiunagwo. Na koguo mũthikĩrĩria, ũcio nĩguo mũthia wa video itũ ya ũmũthĩ, na ngwĩhoka nĩ wathoma kaũndũ kamwe kana twĩrĩ. Na angĩkorwo video nĩ ya gũkenia, ĩtĩkĩra tũ subscribe na wĩtĩkĩre gũthiĩ ona mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ Kenya Diverse Culture mwena wa YouTube. Na tugaga nĩ kwenjera kĩrĩra gitũ, kĩrorwo manyambo, kĩrogwatĩra nĩ thayũ, thayũ nyũmba itũ.